Thukuru uyu wa kothi cia moko wa Kangema ndukoretwo hĩmbĩirio na njĩra nene, no koretwo na namba nini ya arutwo. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa kũhũrana na ũnyui mũkĩrĩku wa njohi Dream Hub Nduta Mwaniki nĩwe ũthaganĩtie igongona rĩrĩ rĩa kwarahũra werũ thukuru ũyũ na kũgeria gũtara mũingĩ bata wa kothi ici cia moko. Reke njuge gũkũ nĩ twambĩrĩirie kwandĩka na nĩ mandĩkĩtwo andũ ta 500, ona kũrĩ amwe ao tũtwarĩte na kũrĩa mwena wa Mathioya, tondũ nĩkĩo tũronire kũrĩa Mathioya nĩ kũraiyũra, rĩu turauga tũratua itua rĩa gũka gũkũ Kangema. Maabitha wathani wa matũra maugĩte thirikari ĩkirie kwambĩrĩria tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, no hĩndĩ kũroneka ta kũrĩ na ũnyihu wa andũ arĩa marĩ na ũtaaramu wa mĩako gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kuona amwe ao nĩ marikĩte ũnyui-inĩ wa njohi. Hapa town kuna tu wazee watatu wanne ambaye ni plumbers Kama kuna shida ni yeye anakuja. It means hawapiti 10. Na tuko na ile project inaitwa affordable housing. Soon itaanza hapa pia Murang'a ama Kangema. Sasa will they employ? Watoe watu nje ama wachukue hapa? Sasa wanataka wachukue hapa na kuna mtu. Na nĩ tũrehoka kumagia hau nĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũgũkorwo ũrĩ cukuru ũmwe ũrĩa ũkũlead even in the county because of the help of Dream Hub Trust. Koguo twĩ gũkũ ku rehabilitate youth arĩa magĩkorwo me drugs-inĩ na kũmarehe cukuru-inĩ ũyũ wa Kangema Vocational Center nĩgetha mathome kothi itiganĩte nĩgetha makorwo magĩteithia mũtũrĩre-inĩ. Kũhingũrwo gwa thukuru ũyũ gũgũteithĩrĩria mũndũ wothe ũngĩenda gwĩka kothi nini cia moko nĩguo mĩeke ĩrĩa kuoneka ndĩkanaheo andũ a kuma kũndũ kũngĩ. Ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũnyitĩrĩra andũ ethĩ arĩa megwĩtĩkĩra kuma ũkombo-inĩ wa njohi, tabarĩra ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ mũrutani mũnene hamwe na minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti. Na nĩ tũrenda andũ acio matige kũu tondũ nĩ mararĩrio nĩgetha maume kũu, no moke gũkũ merute kothi nĩgetha ikamateithia na hau thutha-inĩ na nĩgetha mahote onao kwĩhanda, matige kuona tarĩ andũ a tũhũ, monage nĩ andũ a bata. Rĩrĩa mũndũ agenaga kothi nĩ ahotaga kwĩrũgamĩrĩra. Ndĩmere gũtirĩ na mawĩra, rĩngĩ mũndũ nĩ agĩire na challenge akĩaga gũthoma, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kerĩ araheo oe gĩthomo nĩguo no korwo ena kawĩra. Ĩno nĩ njĩra ya gũthiĩ ũcenjetie wĩra waku o ũrĩa ũrathiĩ ũnyitĩte kosi nyingĩ, ona no ũcenjie wĩra waku maita mangĩkĩra 5 kũringana na kosi iria ũrathoma. Tũkwenda ũtũthondekere generation itũ and we will support you. Arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ meharĩirie na nĩ mekũiyũkia mweke ũyũ. Tanyite nĩ tũkoretwo na ikundi ingĩ ta ici, nĩ ngoretwo hingũrĩte Mũtitũ Vocational Center kũrĩa Mathioya na ngahingũra ĩngĩ ĩtagwo Gakoe Vocational Training Center kũrĩa ngoretwo na andũ matanyihĩire 5,000 recovering addicts makoretwo magĩthomera kũu arts and skills kana kothi cia moko nĩgetha mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Kaũndũ kau nĩ gatũteithĩtie mũno tondũ twacokire tũgĩtũngana na Madam CEO agĩtũteithia mũno ta mami witũ, na nĩwe tũtwarithĩtie ũguo agoka ahingithĩtie iroto citũ na rĩu ithuothe nĩ ndĩrona tũgacĩrĩte na tũgaikana na ikinya rĩega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.